Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Koheretho 11:6 rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku ona ningĩ hwainĩ ndũkahurũkie guoko gwaku nĩ gũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩra hihi nĩ ĩyo kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ ona kana hihi o cierĩ nĩ ikagĩra. Biblia onayo ndĩramenya ĩrauga hande rũcinĩ na hande hwainĩ tondũ ndũĩ nĩ mbegũ ya rũcinĩ kũmera yagĩre kana nĩ ya hwainĩ. Ona Bible ndĩũĩ ĩrakũra keep on trying, keep on sowing. Warĩkia kũhanda rĩ itia mbura rĩrĩra Ngai ugĩrĩria thiĩ fasting ũkawĩhingĩra gũkũ ũkĩraga Ngai gwĩ kĩndũ kĩ mũgũnda baba ndehera mbura rĩu. Lakini si kuitisha mvua kama hauna mbegu. Mvua haiji na mbegu, haiji. Na nikio Mungu akimwera kaingĩ intercessors na ngera pastor amerage ton pastor intercessory. Why do many intercessors are poor? Because they don't work, they don't give seed. Tokihotha matihothaga na magetha ti marĩa mahoyaga, magetha nĩ marĩa mahandaga tondũ seed time guarantees the harvest time. Seed time guarantees the harvest time. Koguo no nyende kũra mũndũ wetha ha mũthaithi Ngai ruta wĩra andũ makĩrehe tithe pia na no makĩre mũno no tonga tondũ nawe wĩna advantage ya kũhoya mo. Koguo no makĩria na mbura. Can I show something? Doing the right thing? Oyo nĩ Hana gwa mahoya-inĩ katũhunjie SK Hana hoya era Ngai atĩrĩrĩ korwo wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ akinyagia hau mbere yo hekana na kunakarĩra Penina mwathani mambata Shiroma akarĩra aheo nyama akarega arera Ngai nĩ wona mũiru wakwa Penina nĩ mũndũ wa matharaũ nĩ kũrĩa mahoya nginya magekaĩra twĩtaga prayer walk baba mwathani Penina mũtumia ũyũ kamũconora one day ona ningĩ mwathani agiragia andũ meciana ciake nduka gũtirĩ mwana wake ũngĩna ngerario na maĩ ona ingĩenda nyeni ndatingĩnduĩra nĩ ciana cia matharũ ihana nyina baba yani akĩhoya na gũtirĩ kĩndũ kĩroka. Mũtumia ũyũ mũthenya ũmwe akĩmenya niĩ mũkĩgu maithori maya ndĩragĩra kĩgongona-inĩ njitaga maĩ tĩri-inĩ ũtarĩ akĩnyita nda yake kĩmĩhe Ngai agĩsow the womb tondũ amũria atĩrĩrĩ kĩra kĩndũ haha na kĩu gĩgoka nĩ gĩaku ithe ndahanda hau agĩthi kũrĩra aikũrũkire na ihu kuma Shilo tondũ amba kũhanda rĩrĩa no mbere kũrĩraga gũtarĩ kĩndũ. Do the right thing. You are not a giver. Ndũrutaga tithe, ndũrutaga mĩhothi ya kwĩyendera wĩ mũndũ wa inegene na gũkũrĩ prem kwa Ngai. You'll never have anything if you don't sow. You'll never harvest. Hannah aciarire Samueli as a product of sowing then crying. Magedieko mathire ma noreria oguo mathiaga atĩrĩrĩ mathia kũhanda mbeũ irarutwo makĩrĩraga mahanda ũguo makarĩra magaitĩrĩria maithori mahanda makĩrĩraga ona mokaga okĩrĩraga Sir James nĩtia ngiri igĩrĩ cia kũgũra kĩndũ aitĩitharũ Ngai nĩ ndaneana ndirikana Ngai tondũ ũrĩa gũikaire ndiba kĩndũ kĩngĩroera icio no ikagetha no tuikara hau baba ũkaba Ngai nĩ mwega tondũ tirĩra kanitha warĩ na mahiga gũkũ thĩ twakorogire kwani twahunjagia haha twĩna guoya kwarĩ mahiga maingĩ mũno no ndekothe ũngĩhunjahunja igu higa kwaĩ ndũkire no rĩu nĩ kwega nĩ gũkoroge. Tarekei ndĩmũrĩkĩrie haha na kũmũhe that principle. Rĩrĩa ũgeka wega ũkahũthĩra Midian metagwo Egyptian midwives principle. Exodus chapter 2 tengera hau muno wambĩrĩria verse 3
there. Exodus 1:3. Yeah. Thama emwe ithatu. Na Isakaru na Zebuluni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na wandu acio othe rucio rwa Jakubu mari 70. Nowe Jusufu ona mbere iyo akorirwo ari o ku Misiri. Nake Jusufu agikua ona ariũ a ithe othe, onao andũ othe a ihinda rĩu magĩthira. Nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno, nacio igĩkĩrĩrĩria kũingĩha o kũingĩha. Igĩthegea mũno, nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno mũno, nacio ikĩiyũra thĩ o ĩyo yothe. Good. Nĩ mwaigua mĩhĩrĩga ya Isiraeli yothe ũrĩa yatarwo yothe, no yothe ĩ tha-inĩ cia mũndũ wĩtagwo Jusufu na Memisiri, under the mercy of Joseph. Tondũ kĩ Joseph arĩ mũthamaki kũrĩa thutha wa kũrutwo njera taũra kĩroto uga ĩ. No rĩrĩ, verse number 8, na hau nĩho horo rĩ. Ũgĩthiĩ atĩa? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri. No harĩa warĩkĩrie pastor hauga nake Joseph agĩkua. Nao makĩiyũra thĩ yothe, koguo maakuire maiyũra thĩ yothe kana maiyũrire thĩ yothe akuĩte. Koguo mũthamaki ũrĩa wa mũnenehetie na gĩtĩo agĩkorwo nake nĩ akua. Koguo gũgĩũka mũthamaki ũngĩ ũtoĩ aya na ũtoĩ Joseph. Rĩu thikĩrĩria haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrĩa mũroyo mũteithagia akuĩte na akamũtiga na andũ matamũĩ na andũ matakũĩ we. Ciana ici cirĩ ciingĩra nduma-inĩ. Jusufu mũthamaki wao nĩ akua, mũthamaki ũrĩa ararĩ na gĩtĩo na Jusufu nĩ akua, na nĩ maiyũra thĩ yothe. Gũgĩũka mũndũ ũngĩ ũtaramatambũra akiuga atĩa? Mũthamaki ũngĩ wa bũrũri wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩra andũ ake ũũ, atĩrĩrĩ, andũ aya ciana ici cia Isiraeli nĩ ikĩingĩhĩte mũno. Andũ aya Isiraeli nĩ maingĩhire mũno. Ona ningĩ nĩ itũkĩrĩtie hinya. Ona nĩ matũkĩrĩtie hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ. Koguo andũ aya nĩ tũmatindĩke rĩu na Rieng, twapeleke na Rieng. Rieng nĩ ũũgĩ. Tiriza, Rieng twapeleke na tũmatindĩke tu na ũũgĩ andũ aya. Nĩgetha mangĩingĩha. Mangĩingĩha. Na gũcoke hihi gũke itarĩ. Na gũke mbara rĩ. Matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũthũ na ithuĩ. Matigeturanĩre na thũ citũ. Macoke mahũrane na ithuĩ. Nao moime bũrũri ũyũ more. Na macoke matũnina moe bũrũri ũyũ kana moime mathiĩ. Thiĩ na mbere. Tondũ ũcio makĩmaigĩrĩra akaburo. Makĩmaigĩra masupervisor. Akaburo nĩ masupervisor. Nĩguo mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa mamaigagĩrĩra. Mamaigĩrĩra mĩrigo mĩritũ mũno mamanyarire nayo. Nao magĩakĩra Firaũni matũũra ma kũigagwo indo. Rĩu thikĩrĩria, mbere ya Isiraeli makĩheo wĩra Rosemary marutaga wĩra 24/7 gũkuithio mĩrigo. Akwa mũtumia arakuaga kĩondo gĩa kilo 5 akaigĩrĩrwo kĩa 50. Akwa mũthuri arakuaga mũrigo wa kilo 50 akuithio 90. Makĩanjia gwakithio maturubarĩ kũringia rami, makĩheo wĩra mũritũ mũno, magĩaka thitoo iria ciaigagwo indo, ĩmwe yetagwo Remasese na ĩngĩ yetagwo Pithomu. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ andũ acio no makĩragĩrĩria kũmanyamarĩra, kũnyarirwo na kũhinyĩrĩrio rĩ, ũguo noguo nao makĩragĩrĩria kuongerereka. Ĩyo message nĩ ndĩkũhunjĩria mũthenya ũngĩ. Ona ningĩ magĩkĩrĩrĩria kũiyũra kũndũ guothe. Na magĩkĩrĩrĩria kũiyũra everywhere. Nao makĩigua ũru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio cia Isiraeli. Nao andũ a Misiri makĩrutithia ciana cia Isiraeli wĩra na hinya mũno. Nao magĩtũma mĩtũrĩre yacio ĩgĩe na ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ciarutithagio wa hinya wa gũthondeka thimiti, ona kũmba maturubarĩ, ona mĩthemba mĩingĩ ya wĩra ũrĩa warutagwo mĩgũnda. Yes. O ũguo no taguo mawĩra-inĩ mothe marĩa macirutithagia nĩ macihinyagĩrĩria mũno. 15. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Hibirania arĩa maciarithanagia. Haha nĩho tũrĩ. Mũthamaki ũyũ akĩrora akĩona andũ aya mbara ya mwĩrĩ ndĩramanina, rĩrĩa marongerereka. Andũ aya gũkuithio mĩrigo matirathira, rĩrĩa marongerereka. Andũ aya
kumahora mwere na kumarutithia wera murito matiranyiha noguo marongerereka akimenya the best thing to do nigetha nine andu aya ngai ngothie nyite atumia eri. Let me show you these women. Omwani oyo etagwo Shifira akenyita Shifira agicoka akigera onge wetagwo Pua ageta atumia ya mucamanio akimera ndina project iremete andu angi omothe muthikiriria haha ngai ahota kumuhonokia mathina ma mwaka uyu wothe ndo message ino haha ndi ndagika 20 ndikie muthamaki akaigua ati ni andu aria mangindeithia ni atumia eri tu tondu nio makoragwo reward nio maciarithagia atumia rira maraciara aya nio mangi stop ruriri ruru na tondu ruriri ruru thaici rutire na mwene Jusufu wao ni akwete na niye ndimoe gutire mundu na gitio nao matire thaine cia mundu onao koguo thai keno ni hindi ngomanina nake ngai agikora atumia aya o hindi yo mundu ucio akiaria nao nake ngai akimaingira makiro mugika ui riria atumia aya a Israeli maraciara mandiko mugika riria mari ruteini niguo yakwira uga hindi iria muguciarithia atumia a Hibirania o hindi iria meruteini na githungu ni the delivery bed, the labor bed. Hindi akomete oriri wa guciarira eruteini ri agekatia mungiona ati ni kahiga guciarwo ri mwana muone ni kahiga karaciarwo ri koragei igua koragei ni ndi ndaigua mundu ta ucio ati koragei ta imagine ucio niguo toro uria turi muragei Pastor Mushake mungiona ni kahiga karaciarwo ri koragei takai murorete Bishop JJ mungiona tara succeed ri muragei tarara nyina ngania muona tage tofora biashara araigire ri muragei iraigwa ngania tarahika muona ndugu yote kurugama ri muragei iyo niguo mugamba uria wiri era-ini muragei muninei diogore bado igire Facebook muragei murekodi na thimu muragei muhure biche bafu muragei chinugo mugabo muragei. Let me tell you gutira makania kana ni muthamaki uma haha gitumi kia muthamaki kwari na atumia ni amenyaga oni ya Misiri ta Israeli. Listen to me, the Egyptians aya ta Israeli kogo na menyaga no kinya mamuigue tondu muthamaki wao na ke ngai agioka hario kimateithia gocira mathire kamucamanio makiurania Shifira no igwo ria twerwo nake Pua akimwira Shifira Pua no igwo ria twerwo akimwira makiuranire kamucamanio-ini ni atia wega ni kuraga kana kureka mature. Shifira akiuga atiriri ni ndiraona haha kuraga ni the wrong thing, right thing ni kureka mature na tondu twi haha ithueri tureke mature kana makueri ni tutue kamucamanio-ini gaka tugwika atia haha niho hare determining factor ya atumia aya. They decided the right thing. Era kore kia kihujio no koro na opportunity ya gwika maundu maya na uturore wothe tuturaga gotire opportunity ithatu ko ire cigana to do right or wrong. February 7th 2021 go home and decide to do the right thing. Tia kuyenda, tia kukorokera, tia juku, tia mushene, tia kuhurithania. Give when it's time to give. Support when the best time is the best time to support. Adogamana thire kwa mundu mucie. O Shifira na Pua marugia haha. Na mundu na event ya mwana. Urogeta na gwaku mwiritu kwa kihika. Itha arata kumatigo kago gikugurithia iheo. Grace yo gyo kamucie wa ngaro kwa nera hika wakirehe ndehera $100 kana meri
Ni akandehera 10,000 uri ongi uguo kiheo gigakioneka kia muiritu tamenya mundu ageta ndonja kwa mundu uyu tutiraruta onaki ni turiei tuthi na macoka makararaini ukona mundu ma ena nginya meroni wete nginya meroni ma menya meroni uria igoro no koya macungwa na icungwa ria rirendio tha ici hindi ya covid ukona mundu ma ena barutainya ena stew ena shafashi na kuudira rihoro wa kusa James wale kuona wendo etirwo ona gawari MC ati no ni turiei tuthie na ke mwene ku ararora ria okeirwo no ngoma ya muthamaki ya muragei nitanire na haha ni tumurage ona mungigetwo mwe kwa mundu we do the right thing niwe niki ndirakwerire Ngai ni aiguaga na ngucokerere no muone tari ruturiko no Bible ne explicit Bible gutire kindu itariti uhoro wakio Bible yariti uhoro wa muoyo wa guciara wa sex wa kuhikania wa kudate wa kurashia Bible talks about anything na nikota kurugutire kundu Ngai atakoragwo angikora according to Genesis 38 Ngai ni athire oriri na agicuthiriria na akiona Amunoni Anoni Onani akiona Onani akomete na muru wa nyina na mukawa mwaru wa nyina na arona na nake kimwiri no gwakinya kumuhe hinya wa guciara akaoiterera thi Ngai yake no gwa rioru akimuraga amuragire ne guita hinya wa kethi Ngai oneire ku nikiekaga oriri okite gwikati oriri na gacuthiriria biu Grace akarora ogu akona ndore okay okay unamwaga hapo okay sawa Biblia yugaga ati Ngai yake murugerera akimuraga oragirwo ki mutigecirie ati maundu mange Ngai ndaroraga ona atumia aria mwathamire bedroom cia thiuri yanyu Ngai no onaga Mungu anaona ukihama hiyo bedroom sifikiri hajui no gakuo nguo tondu kauma tene gathama uguo Ngai akona ni woya nguo okay do the right thing mutikana ikare kamucamane mucire Ngai ndokaga ona haria muciragira your sister haria muciragira pastor wanyu haria muciragira mamu wanyu haria muciragira athuri anyu haria muciragira your business partners haria muogogogagiria macira mandu aria matari hinya Ngai ni atendaga those meetings koguo ona haha ariho etereire atumia aya mahana Kaini no atumia makihamati hanira ta Kaini character thoire muno ya Kaini ehirie nginya mukaniye he was warned he was warned koja ni Ngai muone ramuro na ti pastor na ti muinjilisti Kaini watuka githidi niki oruo gwetereire haria nduike wega aya nao Ngai amarorete o ona ndara makania ona ndamahũthĩra ũgĩ wao mwari cukuru na mwathomithirio guciarithia cukuru ya mwari ya ndagitari jerai mwathomithĩtio ha ũhoro wa kũraga ũmũthĩ tũna mandagitari maciarithagia mũtumia enabia mũhuko tondũ nĩ mwĩra gwaciarwo kaheo nyenderie mũrĩhe kwendia kana gaku na agakũigĩra kamaiti hau okĩrokerwo mama mwana waku nĩ ahurũkire na tũcione tũgũciarwo tũthĩ tũkorwo tũhanaine ũgathiĩ gũthika kaimba kene ona rĩngĩ nĩ ka mũrũrĩrĩ gaku gagatũrana gũkũ kendirio nĩ mũndũ mũthomu mũndũ ũreka the wrong thing Ngai agũgũtũrĩria kĩrũminja kĩrumi gĩtigakuma na thome nĩ ũndũ wa kũrega gũthura to do the right thing nĩ ngĩrakarire do the right thing come on tell your neighbor do the right tiga kũrara heho-inĩ ũgĩka maũndũ morimũ ũhana mũrogi we whether you are pastor or reverend you are like a witch ni warogi matire hakiri unajua warogi hana adabu ni murogi arutaga nguo agathiruka kwene tu kwenui mundu ucio nena hakiri ta wecirie mutumia ta senator agithiruka kwa mundu uguo enu yutuku kana si aridi ucio ni mundu mwega wachawi haona adabu mundu ahinguraga kliniki hahandite ni kwa wathi kuroga ona goko ni mwene mari moka makihorwo ni ukabini mathai citu na ha no makire na makanjuma hoiti acio tiki moka gwika makifurwo ni mathai matengereti ugu
Hotwatia gwako uguo tugiakarira twari ha. What are you doing? Tondu waninira kanitha ri. Utafaidika na nini? Ndero ari ohoro wa nina ni. Inyue bare ya muragei. Mutumbũrei. Kĩhĩke mwe marũire na kĩhĩke kĩngĩ. Kĩkaya. Ithe wa kahĩĩ gaka marũaga na kwagĩũka. Handũ ha gũteithũrana nake nĩ mũyendi. Akĩhũra gaka kangĩ. Gaka karĩ gacingo matha. Ũyũ wĩna ithe rĩ. Ithe oka kũmũrĩria akĩhũra gacingo matha. Nako kahũrwo gakĩmera atĩrĩrĩ. Hau nĩho kaumbũrĩire nyina nĩ mũrogi. Na nyina no agĩtambaya na nguo. Nako gaka kahũrwo gakĩmera. Na inyue ũguo mwahũra na baba wanyu toka kwanyu ũtukũ na mami tũthiũrũrũke twĩnũi. Ndemokua na inyue ũrĩa twathiũrũrũka gwĩkagwo. Na tirũgano ndĩramũhe. I know what I'm saying. Na itũra mũtumia ũyũ ndoĩkaine ũguo. Ũroigua kĩine mũgũnda. Ĩkaĩ Jesũ nĩ mwega. Twendete kamugambo karaigua gakĩinwo nĩ atumia gĩcagi gagathiĩ rĩ. Ũgakaigua nginya wĩna kũrĩa. Akĩrĩma hĩndĩ ĩyo nĩ mũgũnda ũguo. Na mabaa magakira ta second ithathatũ. Yaimire igũrũ. Kamba gakira. Agĩũka gũkũ. Ũgacira nĩ arĩkia. Kamunyĩra mbembe akamunyĩra. Athĩnirio nĩ andũ. Na nĩ athecirwo. Itũra rĩgakorwo rĩũĩ nyina ng'ania agocagĩra mbembe-inĩ mboco-inĩ noe-inĩ na nĩ mucha. Do the right thing. Mũthuri ũcio ndaiginoire ciugo. Ainũka akĩrĩa capa akĩoya mũriũ ũrĩa mũnene na itimũ na rwanjora na njũgũma. Rĩu mokire makĩrũgama ikũmbĩ-inĩ. Matiarũgamire nyũmba-inĩ yao. Ikũmbĩ-inĩ nĩ makũmbĩ ma gĩcagi makoragwo hanene na mũciĩ hanini. O ũndũ ciegera inyanya na kĩndũ rĩ. Tũtũ tũgugua twĩrĩ. Mũtumia mũgima na kamũriũ na menjagerĩ. How can you even allow mũrũguo akuone njaga? Magĩũka magĩthiũrũrũka nyũmba rĩa mbere nĩ maragĩka maũndũ kũ indo mararekia. Magĩthiũrũrũka rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ arĩa makiuma ikũmbĩ-inĩ magĩũka nyũmba-inĩ. Rĩu nĩ gũtũngana. Nĩ mabanga nĩ thimbũ na mbu. Itũra nĩ rĩagĩũkĩra. Ũyũ nĩ cibũ. Mũtumia ũyũ haha tanacinwo rĩ. Nĩho augĩire mbathi yetagwo na nĩ ndaikirie rũĩ. Mũtumia ng'ania agĩciara nĩ ndohanirie nganangũ hagĩkua thibitarĩ. Akĩheana ũrĩa aneka. No nagĩcokire gĩcinwo nĩ mobu. But she had a lot of mess. Nikiudamura wachawi hawana adabu. Mbona nasunguka usiku kwa wenyewe? Urathi guthukia mutumia wene uthiege ati mundu ataimaga kauma gwa kure o anure panti ciaku athie nacio mucurio-ini. Ai! Au no umerire ta mutungatiri wa Tanzania. Eta watia Maboya. Dastan Mamboya. Aukaga wacha walichukue hilo chupi lako hilo. Hata wakilichukua liko na mafuta akilivalia wokovu utatoka na chini. Mpe Bwana makofi glory. Moko atatoleta mondo sio guku. Nyaigana moi mutungatiri Maboya. A very great man. You can go to YouTube and see him doing things. A very great teacher of the word of the Lord. Adocio nioru. No kiria mekaga ni kurega kuhana ta Shifira na Pua. Uitire mundu na wina uru nake. Twathire kurugia kesha mwaka handu. Twina senator. Ngai akindeithia ngĩhunjia cirika makĩrũrĩmbũka. Ta imagine mũtungatĩri wa kũikaire hau akĩiyũrwo nĩ ngoma oira microphone ngĩhunjagia. Akĩandũ simameni tuombe. Ongĩaragia ũguo ndĩraria. Madaigire microphone ithiĩ ũguo. Simameni sasa twende mbele za Mungu. Ngai. Ngĩũrwo nĩ hinya mangĩcoka ũguo thutha sajemo. Ngĩthiĩ ũguo ndarete nginya nja matakũnyona. Nĩkĩ gĩatũma ũiyũrwo nĩ ũiru? Kayo guo kuga ga ndwĩrute kuga akone kwĩruta ndĩrutĩte akone marebeta ndwandĩke rĩaku. Waturwo nĩkĩ? Ũngĩka wega rĩ githĩ ona we ndũtoma makiugĩrĩrio kĩaria. Ũngiuga wega rĩ ona we taũcara kũrĩtwo. Wanyita kana woraga. Ona iguaga atĩ wamenya biacara ng'ani nĩwe warũndire.
muciĩ wa ng'ania nĩ niĩ ndarũndire, kanitha wa ng'ania nĩ niĩ ndarũndire, kabiacara ka ng'ania nĩ niĩ ndarĩire. What do you think? What do you feel? Rĩrĩa ũkomete ũgĩtara heroes iria wanaroda, na rĩu nĩ ũrorete TV-inĩ we nyũmba, ona ndĩrona ũretha remote ũhorie, na wahoria roho wakwa no ũkorwo ũkĩaria kũu. Akorwo wĩ mũnina nĩ wa itũũra tiga, akorwo nĩ ũrĩaga njamba cia gĩcagi kĩu tiga, akorwo nĩ ũninaga makanitha tiga, akorwo nĩ ũgiragia hunjia maheo visa cia gũkara London na UK na Australia na nako tiga, akorwo nĩ ũdepotithagia andũ tiga, ũkagia mohiki tiga, akorwo nĩ wendia terebe tiga. Choose the right. Ndigwĩciria mũthĩ nĩ njugĩte maũndũ mega mũno. Nĩ ngũhoya George na security mutige ndatonya nyũmba. Mũthĩ mũnũmĩrĩre nginya mutige ndahinga. I have said too many things. Ũmũthĩ huciria ngoma harĩa ho. Tumemkalia shetani leo. Tumekamata yeye sawa sawa. Koga mũndũ aina gani arara mũmero nĩ akira. Mafiu na nĩ atumia aya Shifira na Pura maregire gwĩka wega. No reke njuke harĩa atumia aya magegania. Makĩrana atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũraga. Na nĩ marera na biũ no menya ĩno ti order ya cibũ. Ti order ya governor. Sawa Pastor Mũrĩithi. Ĩno nĩ order yao. Ya mũthamaki. Na commander in chief. An executive order. Na ugĩte tonine wambo na twirite tuharaganie Grace na ministry yake. And in the book of Esther the Bible says king's business requires haste. Udosho we kona ruana mituki mingi no ayere ne ma defile ne maraga na Ngai aroguteithia kurega migambo yothe ya mucukani. Ngai arotuma oinoke mutho yuirwo ne wendo wa kwenda aria magukirite. Iyokia biashara ciene, iyokia ndwene, iyokia mohiki mene. Anake taya maroka ha gutuhoya ohikiri. Ithe tito mu support tu. Ona nyu mutahiketa by supporting. Acio marahikania ri, Ngai no akuhingurira mirango korwo ni wendaga. Wakenera kirathimo kene ni ukaheo giaku. Wahura ni ukamenwo. Na ni kuri andu magoka ohiki, nigetha ma challenge nguo cia rugamiriri. A criticize. Ai. Basira ono yokana kone bishop eteni food. Kweli mumbi arugaga na ngeo. Kweli kwa mubire. Kurugagwo na ngeo no akiona macati maria me hau. Ngai karethira rugamiriria korwo atia. Ucio murugamiriri mani mukuru. Na kama karora arora kauga, hiki no hiuhirio, oyo hota guciarira kigongona iguru. No hiuhirio. Koja atumia Ngai. Urana mahehanĩrĩirie hau ge marera na wega. No marera bisafu hahaga kwĩhĩka rĩ. Twĩna ng'e. Ni atumia Ngai. Mutitige andũ aitũ. Mutitige maũndũ mau. Ciana ici nĩ cianyu. Ciana cianyu. Na mware guo no eke ũguo. Tiga ũguo na mware wa bishop. No agire ihu mũciĩ. Na niĩ ndingĩtiga kũhunjia. Oh! Temuge aratuhunjĩria na marĩ na ciarĩ na mũcikarĩre yakwa. Wewe. Na tiri ya Ngai. Tiri yakwa na tiri ya Ngai. We na Ngai mwe sawa. Tiri yakwa na tiri ya Ngai ũrĩa ndĩrahunjia. Ti ithuĩ. Tiganai na ithuĩ. Kejaria cia Ngai tiwe na niĩ tiri yakwa. Niĩ twĩna Ngai cio wahusika. Na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai cũcũ. Ti mũndũ wĩtaga Ngai guka. Ngai ndarĩ grandsons. Tenegetha mũnjĩre bishop ndanaruta ciana gũtĩa guka we. Ithuothe twĩtaga Ngai fa. Tiga mami etaga Ngai baba cũcũ etaga Ngai baba. Karega ciarirwo mũthĩ etaga Ngai baba. Ngai ndarĩ grandsons. Ngai nĩ aciarwo. Tene Ngai waciarwo nĩ ũratuo. Koguo kiaria hau amenyage mau mareko nĩ tũirutu tũtũ no mekĩke kwao.
ona no inuke tha ici thutha wa kurathimwo guo wothe ukore athuri atatu hau haku na muiritu wina ihu tene ria Arvin te athuri acio mauga riu muthuri no ukire kio twakire kio ni ithe wa mwana uyu tondu ndetono rakiona yumite gwaku na nende ndauma haha gutungata riu ni njike atia ndimorage hingurire ngui ithe tinde kanyiti guoko ndekera tonya maitu tonya nyumba maitu ni hau mwaria na nyoko u heo kire uriaga ndugerwo na niye sande njuke nisukume gurundumu la injili nisumbiri injili mimi nisukume hili gurundumu. Lakini kuna watu wana mix issues. Ugathio gicambagia ona nikieraga andu mwari araciarire mucii ona murio arahiranire. Don't do that. Kiu aragio horo wake no giuke gwaku no giuke kwao gwaku ikarata shifira na pua omothi mwaka uyu ndaguthaitha thio tuike mwega. Go do the right thing. Why the Facebook write the right thing. Ukiandika maundu ma president, ukiandika maundu ma deputy, ukiandika ndeto cia prime minister Raila, ukiandika ciothe urandika, ukiruma thirikari, ukiruma hunjia, ukiruma ateti, ukiruma madagitari, ukiruma ma minister. We uragi nikio kauma nakio after being a keyboard warrior, after typing for hours, becoming just a keyboard warrior. Andore kendo muhuko athukumira Safaricom na bundles. Then you are poor than poverty. Poor than poverty. But you are just a keyboard warrior. Ohana shifira. Ohana shifira na pua doka hana kaini. Be like these ladies. Makirana tutiroraga. Hatui. Hatufanyi nini? Hatui. Kwa jamaa ciarithige mutumia mona nekahima kamura mam is a baby boy. No comoke na rua. Hora weru. Magaciarithio ungi makamura mam is a baby boy. We comoka. One mamenyaga tutu no turiuragwo. Kwa jamaa meraga take care. Take care. Makakarikiria. Twana maracira muthamaki ona tutiroraga ne kuma na kiundu kingi. Wagathi atia? No riri atumia acio ciarithania ni metigirite Ngai na matigana gwika hota uguo mathitwo ni muthamaki ucio wa Misiri. No kureka marekire twana twatuhi tuikare muoyo. Nake muthamaki ucio wa Misiri agieta aciarithania acio akimoria atiri niki gitumite mweke undu ucio mukahonokia twana twatuhi ati niguo tuture muoyo. Nao aciarithania acio makira Firauni atiri hau mundu nekiraga post pastor makira Firauni atiri gitumi ni riri tathikereria atumia no nginya makoro ni macirite ani macirite na makera na riria tukorio tugacokia nie Ngai andeithie ndakinya matuini atumia yakoni magakorwo ku gamona tu aya arani atumia ta wendo ngerigeria kumona ate marana muthamaki atia marana muthamaki thikiriria muthamaki tutura muno tukorega turegete kuraga twana no korani cia ni moe rida tware training tware tondukana orage ndukanendie kana kene koguo ri tukeingirio wira-ini wa urigitani hamwe heto twehetire muheto ucio niguo metimateire as the right thing makina muthamaki thikiriria ti kuraga tutangiuraga ni ndagika imwe guita oguo no ni twekire itajira pastor Murithi toni ora thoma hau tondu niguo kura twikati magikiriria kuingiha kiugo kiu magikiriria kuingiha ni undu atumia a Hibirania matitari ta atumia a andu a Misiri. Atumia a Hibirania matitari ta atumia a Misiri. Neke mekaga aya Hibirania tondu ni ahio muno. Igua aya ni ahio muno guciara kwao ona tutikwa twehariria ate maciaraga na 100 kilometers per hour speed na maciaraga marugamite akirikia kuma mwana oguo akoragwo hau kaira tuhure kana hau muthamaki witu tutingioraga mwana nyina akionaga we watwirite turagaga riria komete aya ni oru muno matihana itu akona kwenda turaga reke turage twagwitu tu anyina na makomaga nyina na makomaga no aya ni kari. But let me tell you kiu kiari gitumi tu kiria maheire muthamaki tondu tukoremwo maremetwo ni kuraga. They had all the chances. But principle mau mari maheni
iyo yari gwi cover matikoragwo hatire handu ta hau gutire mutumia muhio kuri ungiate na ruriri no makora mari hio na personality na miumbire no ti ati ruriri ruru ciaraga na ruha tiagero ta scientifically kuna ona geographically mathematically historically ona engineerically ne kuri kindu ta kiu gutire kindu ta kiu ate mutumia ne ahio tene atengeraga muno no ni mera mutha Christian tutingihotire gwika uguo tondu tutingihota atumia ni megutuana muthamaki akirigwo then hatiro ndo ngika no ndutire order tuhetu the twamya kaire gucoka na thi turagwo atumia ni maremwo listen to me maisha ma atumia aya hari tajira gwathire atia na warikia guthomera hau turugame mundu athi mbere ya Ngai eke umburi kana uturie maruire Ngai njiguira tha hati hare ha guthaka naho ai gaito tutiekete wega most of us twi mathina ine the wrong things we have done yado tuturetie ngoro yado tuhatite yado tuhenetie yado tuthiuririte yado tuimite kiria gikiao ona Ngai agiririe gukorwa turagite ni haria etha atiriri ona ni koima mutumia uyu wa muru anyira mbeguri nekiekirwo itikoragoragirwo ni Ngai amo itu tukihuthirite anduru no tukamaima mbegu Ngai amurageire ki ni arona nake kimwire no gwakinya ni kumuhecia na kamuima wene ndo igana wira wandikite ni uramarutithia wira no musaro gatunya ni ile tuigana wana igata gwaku tetoni oragire ikombe angane akirete na bathi warutire muire tuna gukunyondia athomeire kukuhura bathi wagirirwo mutue mware guo mubundithie muire tu wira wa ngirinya no mutinagio muthenya o muthenya finally mugeka mathabu atena mweri angi gukurutira bure no ndo wa ngirathi ni ndugirage gwakwa ciaku cioragwo wendo uragaga ona riu ndiurage no nyone ngutwarwo ku hey ito duriri ngirathi ni ndu ngirathi ni ndu githĩ itikuaga nginya iduka-inĩ aterere rori ya brewery nĩ ĩgũaga ĩiyũire njohi na ĩgaitĩka na mathandũkũ rori ya Brookside nĩ ĩgũaga na iria nĩ ĩgũaga rori ya na gũkũ gwa thimiti gwĩtagwo atĩa Bamburi nĩ ĩgũaga na thimiti tani 40 na ũgathira mũirĩtu wa wĩra wa mũcara wa 4,500 na nyine gĩcagi nyondia ekaimbaga maetereire Wanjirũ arĩhwo amuikirie kindu tondu heka na mutigeire na hari ingigire cia mwana wanyina wakuire na mehokete ka house garo kau na nikora nyarira we ohana onani uria wakomaga na mukamuru wanyina no akamuima mbegu akoria ndu huthagira awira na ndu marihaga Ngai nyari kuraga aikoro hunjagirio ikaire thi no gwakinya ni kuhatha ni kwenjoy ahunjia we ni yo tuirio riri no twakinya hindi ya kubatara mbegu karoria handu hangi tukiota kuya mwiritu toyo udeti na mujibu haha nake udeti mwaka iri tatwina umugiria orio umugiria ndwa umugiria hike ucoke thutha ketano woye Monica na wikio hiki thutha kumu waste wewe ona ni we deserve to die wewe ona ni tataroroso murigenye kon mundu memurore wega wona hana kiundu ta kiu wendo karie ukire kiwe utue no wamenya wewe umenya no wamenya no ciarede ni kiraro cia mani suspiciously nake wamboi ni kiraro admin na murorero tari mwega don't try that at home dauga urore ucoke okire dukarore na warie cause let me tell you kuri andu mahuthirite ari angi uru ugakora mwiri tu tukohika hikire ari muthaka no mundu me amuhumbirire oguo akiaga kuono na remake muinukirie wacokore mwe wehera na wahuria mweni na woka mathabahuni miaka 5 yoyo uri
Ngai no agago frustrate ko mwena mweni uri ko neke kihiko kyanyu gitathiaga mwagire ciana niki muteraiguana kerero geke kihaha Mungu anasikiliza. Karathe SK Ngai akurathime. Moire tucu mwanake ucio wena wandikite gwaku gukama. Ucio wandikite gwaku kabiacara kau ukiraga tene. Nigetha ucoke mujoinire ta hatari mucara na kumuhenia na kumutunya. Maithori make mandiko mauga atiriri. Mundu ura wandikite wa wira murihe uria murikaneire na ndukarekerio wari thuwe utamunete mucara uria murikaneire ndakanegene Ngai aigwe. Go and pay your house girls. Go and pay your housemaids. Go and pay your drivers. Go and pay your caretakers. You only had a macro dukaine kwanyu. Go and pay them as you have agreed. Tika gwethagira ndowira mahitia muico wa mweri nigetha muingate tari kindu. Ete Miriam mwoga cukithagiria ndereba hundu wanyita Ngong Road hau. Komra iga gari kando kando basire kindu igutwara shuka kwenda ngari yakwa ndugutwara uguo na ni mucara uratuma muingate. Biblia yugaga atiriri mucara ni wanagirira. Ngai yugaga ati ni ndiraigua kiriro kia misara ya andu aria mamugetheire. Biblia yugaga ndiraigua kiriro kia misara ya andu aria mamugetheire na mukiraga kumariha. Misara yo Ngai niguaga. Do the right thing this year. Tukae kuikata Kaini niwe wenina no ayare. Biblia rauga atiriri na watu mia acio ngetha maikara thi. Nake Ngai agigika aciarithania acio maundu mega. Oh my God. Can you repeat again? Nake let them see. Nake maigwa ngetha mahe atumia acio a better crap. Nake Ngai agigika aciarithania acio maundu mega. Ngai ono wa Israeli ti wa Misiri. Ondai na wira nao. None todo they chose the right thing. Ngai akimeka maundu mega. Niki wewe in short of glory. Why are you in short of goodness? You locked yourself making wrong decisions, talking the wrong thing. Rurimiru akuteto iria twaragia. Tavira ore wakinya mucii. Ndugakoro hana ona you are in short of glory. No ndo kwa gwika wega. Kaini lost it. Ne kwaga gwika wega. I had an opportunity. I am akimenya. We are not going to go the Kaini way. No, tatiwe tonye kerumine. Mahanokia twana tou. Ngai akirekia muthamaki akirekia nao ndamatomire ringi. Makeino kira maira-ini mao mama thibitari kuria mundu akoragwo. Nake Ngai akirumirira atumia acio akimekaga wega. Ajia gwika wega. Tiga guikara kanitha ta wi mugeni. Ati biu nuonaga hano hanindi hwa. Na ndungigura na rikira nimo wendagia. Ndiko irorera uguo tu. Na ni urona no ugure ona rikini mondira namo. I love those people. Ara majorege mutungateri what can we do? Niki tungika kanitha witu. Tondu giki ni kigongona. Guku ti muci kwa mundu. It is your church. It is your church. Ado amego kwa na kana iretu ni brothers and sisters. Karo kama tiaredi. Tenda kwirana kiaya. This is your mother. Onokoka haha ni. Mutumia ona mukimurora thura. She looks like a mother. Anaongea tu pole pole. Anapeleka maneno tu pole pole. Bere ogoroke no kwa maundu no thiugeke maundu moru na ku. Bere aginya tuiretu amweyo. Bere ya mutware ciana boarding. Kama one mukuru. Omwire keho tikigenyo. Ona thukuru ni nyonete boarding ni gekuoyo. Nego do ruwa boarding ni yo itago boarding. Ya boarding ni yo boarding. Ini nyonete boarding ko gekuoyo. Ona matire na goro. No mam. Doka ujire kiugo. Tuina senator Rogama. Mrs. Bishop. Tuina Mrs. Pastor. Mamu wanyu yo ciarite angiaga kumuigua ukaiha angiaga kumuigua thira iha angiaga kumuigua ri thiururuka wega hena ciamani wa kanitha angiaga kumuteithia ri thiururuka wega kabisa uthiururuke kuri ciamani wa yuthi matroni wa yuthi eha dan
absent today. Agikora tari kuori admin ya. Tataracio ne ando igana ndogametie. 1 2 3 4 5. Ogiako iguo ne ando atano ri we muroge. Tuli hijo giaga kuiguo ni ayothe. To wiro gitu akurehera tugatiri. Maira mangine maciari aya. Muthe Richard. Yesu muthuri. Ukoja niwe ndumaga kure kurathi kuracio. To ni ndigigiuka ndigukihunjia hajoke numirira nake tukaraci. Ndina thuri. Mekwa William. Muthe Joramu. Niko na wazee. Ndina thuri ha. Kwari bare ono ire miathuri aya ngekwa araho na ari angi. Mwatia. Waraho weko. Bwana asifiwe. Kwari no muremone anake aya ona koni bare hana atia. Ngai amurathime ikara hivi. Koguo we ugigakinya kuoya moko na we declare useless. Ni avenue ire kugeretie cia guthie the right thing. Gwika the right thing before uyurwo ni ngoma cia gwika uru. Uhuru gwetereire oha murumo-ini. Thii uyurwo ni wega. Thii mucenjia attitude. Cenjia ngoro cianyu endando. Mutumia omaugire erirwo he mai ma kunywa. Akiuga ndingikuhe. We Musamaria na ni Muyahudi nake akirwo atia korwo wa menya. Never ignore anyone. No korwo we niwe okuite uteithio waku uria muingi. Miriam niwe wereire mwari wa muthamaki nyina uria nduka kumurerera mwana. Maidi house girl niwe wereire Naamani kuria angihonerio magu. Tiga kuigina mundu. Tiga kuhuthia mundu ndo wa weakness ciake. Tiga kuhuthia mundu ndo wa mathina maria aragerera tha ici. Ai! Ngai! Muiritu wa wira niwe werire mutumia ucio mwandikite madamu. We have a prophet at our home and he can heal your master. He can heal my boso. Mutumia ucio kimuria hao. Gwitu ni kuri munabii ungihonia muthuri uyu. Ekone ile tu netumia na manyariraga house girls. Maria geirio cia murara. Ciana cia kuikiria njeru. No kurite ni gutura muoyo nao. Ndoguthaka makarikiria thukuru gwa ciana cia ndigwa. Na Ngai ndari itheru. Hasa Ngai nyagaruranagia maundu. He mundu njui wandikite mundu mbucira-ini yake. Ari gitonga giake. Na tiga arakuire muthuri ucio, arakuire muthini wa muico, andikitwo ni mwanake ucio. Andikirwo kwandikirwo mutwe wa ndegwa agiragio Juma. Tondu ari gitonga giake akirogeraga ha muthe. O Saturday koya kiongo kia ndego. Wathi ukanywa thubu no karia. Maundu magarurukanire. Kamwana andikite. Toguo twarutaga na Wacira. Uyu ndikora muthenya umwe Wacira njirite baba ugeragira haha ukoya irio. Maundu ni magarurukanaga. Maundu vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Maundu ni mekaga atia? Akron no do genuine. You are dating, you are in love, you are in a relationship, but you know you are not genuine. Do you think you're moving? Delila dahikete ona dagikemwe kwa Samson. Ari wira. Yeah, she was not a wife. Kanora kujira ni muhiku. Delila ari ko wira dari mutumia. No Samson o ni mutumia nake. Na mundu ungihikania na mundu tocio no munyite guo kugwa ategutahika. Goshina Delila hutagi kwa Samson ekaigwa tari rwamba. Na gikanyita. Sirege ndimwendete ni. Muthenya omwe kwa nje amura kwa gurekia kiuma bafu akamenya muthenya omwe we. Tajua hujui. No Samson you are in darling. No ngoro ini ya Delila nioi. We ndewira guku na hetwo na bemwe ngagutwara wikunia. Number 2 we muthae. Ngakuneana na nioi we. Gatigirira ndakunera kuri Afilisti we muthae. No na kiaruga my wife. Akoni we kwa murume guo na njira teo. Tiwire Ngai akugarure. We ni mamuruki. Mercenary. Lakini wewe jiulize. Lakini jiga neno horo cio pastor.
It is too much on me today, but I wanted that principle. Negetha tukarekia December mundu eno ndu arera Ngai ukauga tatumia ya pua na shifira ate Ngai ni anjikite wega. Ngai ni anjikite wega ni undu ni ndekire wega na riri ukumagara ona ko ni ukurira rira thutha wa kuhanda ko ni ukuhoya hoya thutha wa kuhanda mbura ndiri gokana ndiri hindi gokana mbegu thi wanjie gwika wega. Come on, my conclusion, I'm winding up my antithesis. Just go and do the right thing. If you have messed somewhere, you call a I'm sorry. I'm just sorry. And do the right thing. Do you know ona the mode kira kama message mure kama mimi sikulavu sijawahi kulavu na siwezi kukulavu. Wewe tafuta maisha yako na mimi niende maisha. No mure sorry kukuwestia time. Mimi sikulavu, siwezi kukulavu, sijawahi kulavu na siwezi. No time yoyothe eri wedekera when you forgive. Akona muthuri waku muciena ni we feel we ko ni kiria kionekaga kuo. You era Ngai judge attitude. Akona muthuri tumia waku the same. Do the right thing. Akona gukukanitha-ini. Judge your attitude. Do the right thing. Ndukareke tusafe tu ino hoti. Twina kindu turendana no hote gututeithia. Wina mundu ngituteithia na ndungimwira. Wina connection cingiteithia kanitha ndungitwira. Yani you are not doing the right thing. Kibiblia ugaga atiriri ni ehia aria moe gwika wega no matiwikaga. Moe pio gwika wega but they don't do it. Stand on your feet. Stand on your feet. Pastor Sir James, lead us in this. Kari no twarana na ithie kuma ri guthie na mbere menyerera ndo yaku mareithie makinyerie ciugo ciaku imarumirira roho waku mutheru wa maheherere na mataurire makiria kuria nie itanahota mariria ari we no mareithie no magitire na guoyega waku na hinya waku rutangemia kana mundu uri otarie oikaria ngoro ciao na gucira kwaona ku negetha matunda makumenyete Ngai ona makwendete ona Mũrungu Jesu Kristo ra wakwira ni undu wao maragie wega wake na ndeto ciake na negetha nake tuna marithitira mamenyereire riu na tene na tene.